rucini rwega umothe ndaikara ngigaruragwo ngikuhagwo tondu no nginya ngikaigua muthoni guku riu ukimenye thirikari ya Nairobi ego koguo no nginya njikare ndi mundu mubange na tukambiriria na kiugo kia mwathani ithagumia ritu muthenya wa umothe ni Athesalonike wa mbere 5:24 Athesalonike wa mbere 5:24 koiga ucio umwetaga ni wa kwihokwo na ni akahingia ciiraniro ciake ucio umwetaga ni wa kwihokwo na ni akahingia ciiraniro ciake muthenya wa umothe ndina ageni na tugukorwo tukirora uhoro wigie githomo ciana citu iria cie mucii iria iracoka irambiriria ira riu nginya umothe gukire na covid kwina irarikirie kigeranio na maragiterera guthie riu kuma riu form 4 guthie na iguru gucia kwina gucia grade 4 muthoni agutwira muno maundu macio iria irari cia class 8 nacio ni atia na muno ciana iratwika ati gwekwo audit ni ministry ni maraga kindu ciana 200,000 gucia kuma covid ino yoka twina CECM thiini wa githomo county ya Nairobi Janet muthoni uko karibu sana. Asante sana. Uri okuo? Ni ndi okuo. Nairobi muthambitie? Ni gutheru. Ni wira ithu no wira turaruta. Na mukihe parking tone ngigweta ka parking handu. Icio ri tontu gucira. Urenda parking ha? Au KICC? Handu. Nego kwera twarikia. Karibu sana. Asante. Na ukigeithie aria marakwirorera. Ndageithia muno muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV andu hothe ari na muno makeria geithie andu a Nairobi tondu muikari wa Nairobi na ndi muruti wira ndutagira wira andu a Nairobi na muno makeria ciana na mbeu njithi ndamageithia na merorere twaranirie na nigetha tumenye maundu ma githomo ma Nairobi especially Nairobi tondu kwina ndaigwa uga uhoro wa mashukuru ma mwena wa Central Province no ndigwiciria gwi kundu kwina thina muingi muno wa githomo ta guku Nairobi tondu na andu acia Central aingi mokaga maikaraga Nairobi no tondu ni moe cukuru ciao ni njega riu gwakinya ni ha cukuru mundu kaigua ni ndi wa Nyeri koguo ngutwara mwana wakwa Nyeri no maikaraga guku na riu koguo kona ciana cia Nairobi ire kona ciena thina muingi muno ni njugaga ona ta riu ndia turaheana basari wewe muikari wa Nairobi ni urenda basari no mwana waku arathomera Nyeri koguo akora andu maroya basari makahe ciana cia Nyeri cia Machakos ciako no ciana cia Nairobi cikakorwo ciana ndiganĩrie tondu tita kuri mwana Nairobi nĩ cukuru cirĩ igweta ai ni Nairobi gukire cukuru cirĩ igweta muno kai kiria iko Precious Blood iko kai Moi Forces iko kai Pangani Girls iko kwina mashukuru guku Nairobi no riu ri ugakora Nairobi gwi ciana nyingi biu na kuri andu aingi biu koguo kwina cukuru nini waringithania na uingi wa andu aria meko na ta cukuru cio ndagweta ri bado ni extra county schools huko meko ya 40% ya ciana cia Nairobi na moe andu angi kuma na nja ko he discussion ni irondo ku happen tondu muno makita riu ngirora ta cukuru cia boys Nairobi unjire cukuru cia boys ni iriko Nairobi gwijira ta cukuru nya Pumwani o Fafa Jericho gutire na starehe tia Nairobi starehe ni national starehe ndio yaga ciana cia Nairobi oraria cia extra county riu ndauga cukuru iria cio yaga ciana cia Nairobi therire ni cukuru nini muno koguo andu a Nairobi mena thina ciana cia Nairobi ciena thina munene muno na ni thina ukubatara o toguo thirikari wonaga eka affirmative action ikauga mbeca fulani ciheagwo no this time tondu ni macereirwo hihi ni maendeleo tene ciheo Turukana ona Nairobi ni kurendwo affirmative action uhoro wigie maundu ma githomo tondu na tarau arora migunda gutire migunda ya gwaka macukuru tondu thirikari ya ikarire ugwe gukunja moko andu magiaka migunda makinina ona kuria gwatengeirwo gwa macukuru ri andu kiumbe makioera makigaira no thirikari eto eke compulsory acquisition riu thina ni atirire wakora thirikari rathi kumomora miradi ya andu kiumbe koguo thirikari ina mbeca no hoti wa kumomorithia kuria kwa andu kiumbe no kwayo wenyewe mundu wakite mugunda-ini wa cukuru kana wa thibitari kana kiharo ri thirikari ndiri no hoti ha ndona gete habati ukorwo hena cukuru na ni kioro ni handu habati ukorwo hena cukuru no gakora ni mundu warugamirie ngorofa na ari guku andu-ini eroreirwo andu-ino syndrome riu kona ni he discussion tukunidi gukorwo nayo na no hoe muno makiria support ya thirikari tondu twathi na mbere uguo tuthite tari primary schools Nairobi ina primary 200 tu maithano waringithania na makiri ma ciana iria irenda guthie public schools riu gakora andu a Nairobi no ahinyiririe tondu riu uthiaga hau uguo Jehova Jire primary school ugakora ni njihuru
na mandungioera mwarimu ucio nduri ndungimwika tondu riri onake cukuru ikihurire cukuru te Muthoni Jehova njire githe ndirakwira ndume ha studio tucere Nairobi guceri uguo wone mathina maria mena aciari ta riu covid ni kuma covid yo kama cukuru maingi ni mahingire maria mari mandu kiumbe riu macukuru macio mahinga nie ndina list cigana uguo andu marauga ni marenda gucoka cukuru ni cia kanju no nawe wathie waikara thi na mwarimu ucio agakwira oka giki nikio kirathi ta njira atiririo nawe mwana uyu ri aguthie tondu kirathi kimuriri kina ciana 80 maikarite haha mwarimu arathomithia roreirwo ni ciana ci haha ciana icio ciguthiku twina Janet Muthoni Ouko na nikio hia ikoro ena kiuria kana county ya Nairobi ni batie gutuika county kana batie gutuika undu ungi na riria gwikagwo campaign maundu macio ndaigua Muthoni akiaria ndimaiguaga hari governor kana senator andu marenda gite giki gwiciria iyo ni conversation tubatie kuga ona kwina uhoro wa kiama na makabira uhoro wigi githomo hino batie gukorwo ugikererwo hari matuku megoka ningi twina Margaret Bothe dagitari kuma Technical University karibu sana uri okuo ndio kwa dirito ndakuona we mwega na no murathomithia tutirambite guthomithia tiga igeranio iria cirekagwo last semester gutanahingwo na no riu ni turathomithia online kwina irathi na mbere online na ni turacoka riu in person kuma next week na thengio ni undu wa kunjita ringi na ngeithie mwiroreri wa Kimuri ndi haha ringi nigetha twaranirie na getha tumenye especially ciana igicoka cukuru ndiritu ni ciana iriku aciari ni atia marekire na ciana wiki cio mugwanja maraikarire na ciana magiturehera kuma Monday aria matucokeirie university ri mama haririirie atia gucoka university na aria maracoka secondary school ri mama haririirie atia gucoka cukuru tutanatonya thiini wa Ndereti University ciana itondu muigana wa ciana 143 ni marageire C+ out of 700 muramatanya ri na admissions cia university ciambagiriria grade iriko mwana othe wina C+ and above ni mwana qualified guthie university na to public university ciothe nginya private universities no ringi ndakwira mwiroreri ni ati tikuga mwana wina C+ no athie neke course iria arendaga tondu o course ni ri cluster points kana points iria ciroragwo subjects ithano ukarora niri na minimum cut off ya cluster points wabe ukinyie C+ and above iyo ni imwe hau ni check riu tucoke cluster tari ungiuga ningi ni urenda gwika degree ta ya pharmacy ani urenda gwika law kana urenda gwika psychology niri cluster points tondu ni gukwira ni subject ino neno combination ukorwo na minimum ya ici points ici nigetha utuike qualified kogwo C+ ni one check no hari na cluster points na nikio wonaga body iria admitaga ciana public universities ri nimeraga nimatumaga announcements tondu ciana icio ni ciihuritie university ri kwenda guthie na courses iria ni mapikite courses me form 4 no results icio mari ni maheagwo ni COOPS opportunity ya mwana guthie ku revise riu depending na grade iria anyitite na no njire muciari wothe kana mwana wothe urekire kigeranio ya class 8 riu tondu results ni raumire athie website ni ya COOPS athie revise ni Kenya University Colleges ikoro admissions placement yes athie nigetha riu acagure course iria aqualified kuringana na grade iria aranyitire tondu wonaga gucenjia selection ya courses right now arikio ni system rigi course iria aigwe rigi ndekwenda tondu iyo niyo class iria ikite atia aqualified no acenjie university ona riu rigi ni areciria enda gwika degree chance no acenjie university na no acenjie course kuringana na points iria na grade iria aranyitire ugo tine sasa acere thiini wa university
egũtũnya thĩinĩ wa website. No athiĩ website-inĩ ya KUPS na acenjie. No nĩ njĩraga mũciari atĩrĩrĩ, reke mwana ũcio a walk to their dream. Na walk to their dream nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mwana waku nĩ augaga nĩ nyendaga gwĩka mechanical engineering rĩ, na ndĩrenda gwĩka mechanical engineering, ndĩrenda gwĩkĩra Technical University of Kenya rĩ, nĩ ũke Technical University of Kenya. Ũke na nĩ egũthiĩ admissions office, na nĩ egũkora nginya head of department, na nĩ egũkora nginya lecturers makwaria nake. Ona rĩu atarĩ ararivaici rĩ, mũndũ ũraigua nĩ ekwenda gwĩka kosi narĩ, gũtirĩ mwana ndĩritũ mũgirĩrĩrie gũthiĩ university. Na njugaga wona woka na wakinya university rĩ, wathiĩ admissions office ũkũheo information ĩrĩa yothe ũrenda. Ũngĩremwo nĩ gũka rĩ, hũra thimũ nigetha mwana ũcio decide ngwenda gwĩka mechanical engineering, kana ngwenda gwĩka civil engineering, kana ngwenda gwĩka social work, kana ngwenda gwĩka kuoya teaching, kana ũkĩrĩa rĩoya. Nĩ mwana informed, ti mwana ũtaramenya atĩrĩrĩ kosi ĩno rĩ ĩgũtĩki ihinda rĩigana atĩa, expectation ya kosi ĩno nĩkĩ, okorwo nĩ gwakinya nĩ gwathio hĩndĩ ya attachment rĩ, attachment gathiĩ kũ, kana industry attachment gathiĩ kũ, na nĩ egũkorwo arĩtie nginya na arimũ na career advisors mekwo university ndĩritũ. The only challenge nĩ atĩrĩrĩ, ciana citũ itithiaga kũhoya kĩrĩra kuma gwĩ career advisors, na university nĩ irĩ career advisors. No ngĩthiĩ wage career advisor, thiĩ counseling department ta kũrĩa ngoragwo warie thĩinĩ wa university. Kwĩna andũ marathiũrũrũka gũkũ makiuga nĩ atarani. Thiĩ university, ũthiĩ the counseling unit, nĩ ũgũkora counselors na psychologists. Kũrĩ nyamũ ĩtagwo Directorate ya Student Affairs. Kwĩ Directorate of Student Support Services, nĩ kũrĩ obici ya Dean of Student ĩroraga welfare issues, na counseling departments cikoragwo department-inĩ ya Dean of Students. Wathi wakora the psychologists arĩa ũgũkora kuo, kana counselors arĩa ũgũkora kuo. Ũngĩaga career counselor wa university yori, thiĩ warie na student counselor. Onake nĩ in a position ya gũkũguide wega. Domain ya university. Yes, but thiĩ university wĩyũrĩrie, tiga kũhoya kĩrĩra gũkũ nja, thiĩ kũrĩa ũrenda. Okorwo ũrenda gũthiĩ Technical University of Mombasa, thiĩ kuo. Wĩtware kuo we mwenyewe, thiĩ ũhoye kĩrĩra kuo na wone nĩ kũkũu. Na mũciari ndũgetĩkĩre mwana atĩ akwĩrage nĩ ndĩratũmire email, anga nĩ ndĩrahũrire thimũ nĩkĩ. Aciari mũmenye ciana ici twĩ nacio, tiga kũrora kĩuga na tiga kũrora mwana nĩ akũrehera B+. Mwana ũcio bado ndarĩ aramachua enough. Na tutige kuga atĩ to nĩ arahĩtũkire university, I mean form 4 nĩ aragimarire, bado ndarĩ aragimara. Wakagimara kinya na mĩaka igana? Tugaga atĩrĩrĩ, mental maturity rĩ, nĩ mwana akinya 25 years. Atarĩ arakinya 25 years rĩ, tutigaga nĩ amachuĩte mentally. Koguo rĩ, tiga kũndora kiuga atĩ tondũ wone mũciri wakwa nĩ mũraihu kũngira, rĩngĩ na icoka na kĩwĩciria atĩ rĩu ũyũ nĩ agimarĩte kabisa. Nĩ ihinda rĩa aciari gũtuĩka proactive. Na nĩ njũĩ ndĩritũ aciari manjũragia atĩrĩrĩ, magakĩgimara rĩ ndatura ndĩmumĩte thutha. Njĩraga mũciari atĩrĩrĩ, would you rather utuĩke proactive na mwana ũcio athome na arĩkie na graduate, kana wĩikare thĩ weterere atĩ nĩ ũgetwo graduation, ũgũtũra wetereire na no ũrĩhaga school fees every semester, na fees ndĩrĩhagwo na mwana ndathomaga. Kĩu kiuma kĩrĩra kũrĩ ciana iria iragĩkire kĩrathi gĩa form 4 KCSE. Mũthoni hena ciana ingĩ nacio cia class 8 irekire kĩgeranio, anga grade 4 nacio. Ingĩ igatuĩka ona itiramenyeka kũrĩa irĩ. Hau naho atĩa? No iga kwĩna icio ciarĩkia ciĩ mũciĩ, cirerwo anga igathiĩ anga July, ici cia class 4 o taguo nĩ grade 4. Hau naho atĩa? Mũciari abatiĩ kũmenya atĩa tũragwo kwĩna nyumba 10 ũrĩa tũraikarania mũrĩ okuo, toguo ũragweta kwĩna macukuru manyu, kwĩna haha naho atĩa? Nĩ wega ndĩritũ, na reke njuge kwĩna thĩna mũingĩ mũno, na COVID rĩrĩa yokire nĩ ĩratũrutire maũndũ maingĩ mũno, na marĩa yani ĩra expose ũrĩa ithuĩ tũikaraga na ciana tũrĩ ta aciari,
na rimwe nĩ tũrakinyĩte handũ tũkalaumaga arimũ hihi ciana cia cukuru mwana agicoka hihi nĩ mũritũ especially ciana cia iretu no rĩrĩa tũraneirwo ciana tuikare nacio mĩeri 9 hĩndĩ ĩyo ya covid ona gũtirĩ kuoneka ciana cikoretwo ciĩ expectant toguo tũronire hĩndĩ ĩno koguo nĩ kuga system ya mũciĩ na mũciari na ũrĩa araikara na mwana nĩ ĩratuĩkire criticized mũno tondũ harĩa mũciĩ hatikorwo hena program ya ũrĩa mwana egwĩka na especially mũno makĩria nĩ ngĩarĩrĩria ciana iria cikaraga Nairobi tondũ hihi kũu gĩcagi kwĩna mĩaramano kana kwĩna maũndũ mũndũ angĩka nĩ ũrona mwana nĩ arokĩra agathiĩ mũgũnda no gũkũ Nairobi ũgakora ciana mũndũ ndarokĩra athiĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria tondũ 60% and Nairobi maraikara in informal settlements nĩ kanyũmba kanini biũ koguo ona mwana gũkĩra ona athiĩ sitting room rĩu ona gũtirĩ kũndũ arathiĩ ona kaba gĩikarĩte arĩ o ũrĩrĩ kana aume na hau ũguo nja o rũrũ ũguo macio nĩmo mathĩna marĩa covid ĩrokire ku expose na ĩra expose atĩ hihi gũikara mũciĩ kwĩna hathara nene mũno harĩ ciana kũrũga ũrĩa mangĩkorwo me cukuru tondũ cukuru mwana akoragwo mũbange mũkĩre thaa 10 kana thaa 11 kuma thaa ici mũreko kuma thaa ici ũguo rĩu mwana ũcio akorwo na mĩhango mũthenya mũgima no harĩa mũciĩ-inĩ tutihotete ta aciari gũkorwo tukibangĩrĩra tũgĩkorwo twĩna mũbango fulani wa ku-occupy mwana ũcio na nĩ mũthũngũ waugire an idle mind is the devil's workshop aya nĩ andũ ethĩ mena hinya mũingĩ mũno na rĩmwe ngathi ngama understand tondũ ũngĩhingĩra mwana ũcio nyũmba no mwĩre gũtiraumwo tondũ kwĩna covid nĩgetha mũtikarware mwana ũcio kũrĩa ingĩ hihi harĩ arĩa mahotete gũkĩgũrĩra ciana ciao laptop kana internet mwana ũcio nĩ agũkorwo busy the whole day no tũrarĩria ũhoro wa arĩa aingĩ atĩ ona mũciari we mwenyewe ndahotete gũkorwo na thimũ koguo mwana ũcio idle the whole day nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na rĩrĩa ndĩronaga CS Magoha akiuga atĩ airĩtu I think makĩria ma 600 nĩ marekire KCSE mena ihume inside the labor wards me maternity airĩtu 600 ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũbatiĩ gũtũmakia mũno na hihi twĩũrie atĩrĩrĩ mwana ũcio niĩ nĩ ngwenda kuga ona rĩmwe ti mahĩtia ma mwana tondũ na ithuĩ twarĩ o airĩtu na nĩ tũĩ mĩtego ĩrĩa ĩkoragwo kuo na mathĩna marĩa makoragwo kuo no support systems cikaga wakora harĩa mũciĩ hatirĩ na support system njega na ona mũciari ũcio nake hihi no ũkorwo nake ndarĩ na wa gwĩka tondũ nĩ kũrendwo gũkĩrĩhwo nyũmba nĩ kũrendwo kũrĩo koguo mũciari ũcio no mũhaka aume rũcinĩ tene mũno athiĩ thoko nĩgetha athiĩ atinde akĩendia nĩgetha mbeca cioneke mũciĩ ũyũ koguo ndũngĩmũria atĩrĩrĩ ũraga gũikara na ciana ciaku nĩkĩ nĩ hararĩ na ihinda iritũ mũno tondũ there are decisions that aciari no mũhaka mamake nĩ decision ya gũikara mũciĩ wĩrorere mwana kana mũtindanie kana nĩ decision ya kuma ũthiĩ thoko nĩgetha ũgĩcoka ũguo wĩna ciringi 200 kana 300 mangĩrĩo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na o njoke harĩa gũcokete ngauga atĩrĩrĩ the biggest disadvantage twĩ nayo nĩ atĩ nginya spaces iria ũngĩkora ta young people especially youth tondũ rĩu harĩa airĩtu nĩ ũrona kĩndũ ta pregnancy nĩ very conspicuous nĩkĩo gĩtũmaga andũ mone ta airĩtu mena thĩna mũno kũrĩ anake no anake mena thĩna mũingĩ mũno tondũ mwanake auma ũguo aingĩra ũhoro-inĩ wa drugs kana aingĩra ũhoro wa bad company mwanake ũcio gũgacoka kũmũgĩra kũu nĩ hinya mũno ona kũrũga mũirĩtu tondũ mũirĩtu athiĩ akũgĩa mwana acoke oke na ahorere mũciĩ no ũgakora rĩu nginya spaces iria anake ta acio kana airĩtu mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ gũgakorwo hihi kwĩna hall teno handũ mangĩthiĩ ma develop talents ciao kana tu mathi ku dissolve tension tondũ mwana ũcio nake na meciria nĩ wathiĩ kĩoro reke ngũcokie hanene rĩrĩa twarĩ university cioro cia university ũgathiĩ ũgakora mũndũ andĩkĩte graffiti harĩa kĩoro-inĩ ũhoro mũriku mũno ũkona mũndũ ũcio meciria make nĩ mũndũ ũreciria ta mũndũ ũrathĩnio nĩ meciria ena maũndũ maingĩ mũno no ndarĩ na gwa ku express ũhoro ũcio rĩu nĩkĩo arathiĩ kwandĩka graffiti kĩoro tondũ ndarĩ na avenue ya handũ ehithĩte akirĩte ũguo wiki no ũndũ ũrĩa andĩka ũkona it is so philosophical na mũndũ ũyũ nginya nĩ mũgĩ angĩheo avenue tu ya gũthiĩ ku develop art yake that is a problem twĩ nayo especially gũkũ Nairobi na nĩkĩo ndĩna kĩeha mũno tondũ rĩu ciana icio irekire 8 kuma ũmũthĩ nginya Julai nĩgetha gũtuĩke hihi nĩ magathiĩ cukuru nĩ ihinda rĩnene mũno na ndikwenda no njigue ngoro yakwa ĩgĩcakaya mũno angĩkorwo hihi tũkĩhingũra kũrĩ airĩtu matakahota kũhingũra na arĩa angĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo kana hihi he mwanake ũhĩtũkĩte wega biũ no kahinda between now na Julai ahote kũnyarirĩka na aingĩre maũndũ-inĩ ma gũtũma hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũhingũra cukuru ndekũhota gũkorwo akĩhingũra cukuru koguo no hoye aciari
tugerie tu oria tungika nigetha tu develop mibango haria mucii aciari na ithu ni twatiganirie tu maundu tugakora mwana ona ndarerwa thambia indo haria especially aciari a Nairobi mationa ta ciana ciao ingihota guthambia indo mwana akonaga program tu ni okire ni ethambe ni ari oriri wake ni athambie nyumba ni ekiona ni aruge mwana ucio agirie gukorwo busy na makanitha tondu makanitha namo ni manyitagira handu hanene muno ni mahotaga gwikira programs youth programs handu mangihota gwita nginya counselors tondu riu warora spaces iria ndigaru ni ta makanitha nimo matigarite tondu space ya cukuru ni yakihingirwo ciana ici riu makanitha nimo matigitwo na space kana handu ciana cingithie in an organized forum ci involve ci engage nigetha magathi retreat for 3 days mathie mahote gushare na ciana iria ingi at least maigue ni ma dissolve ginya tension iria mena yo na maigue ta hi kuri mundu ora majali kana kwi mundu ora mathikiriria because ciana citu ici nini ni irenda guthikiririo most of the avenues are closed tondu wa thitari ku engage thirikari andu aingi muno matihotete kumenya atiriri ati mwanake tondu ni ekira rastas kana hihi ti mutheru nduhotete kuona ta mwana ucio ari mwana ungiuga undu we uramboka muona no kona tari mukora na koguo ginya treatment ire ramuhe ni suspect so ekamo block ona akiendaga guka ndeguka tondu already mundu ucio ni atuika judged koguo no hoe muno andu ma open up especially ni ndiritu ni ndatigire kwari uhoro wa andu akuru kana aciari kana u young people in this country too aikorwo tutigwe kondo tumathikiririe na twikire deliberate action hari go solve mathina ma young people tondu tha ici young people aria twina tha ici ni young person no ena mwana nathari no ni young person tondu mundu riria agitigire cukuru form 2 ri kuma form 2 atiga cukuru ewa miaka 16 nginya umuthi ri mundu ucio ni wira uriku araruta githi ndahikanirie ena mwana nathari koguo kidili nake ndurandili nake ta mwana ni mundu wetereirwo mucie ena ni aretio mutu mwana ni aretio ciringi ireiretio hau nathari-ini koguo ni mundu ucio ni young person but ni young parent nena responsibilities ciake koguo the more spaces ciathi cikihinganaga the more we lose these young people the more maratuika very bitter because tari una warora ogoro ni ta maundu ta maria mekagwo ma CDF for example andu aingi muno ni marona ta gwaka mashukuru gwaka mathibitari tariguo undu uria hihi wina bata muno ndirenda kuga maundu macio ti mabata ni mabata mothe no oturia kwi affirmative action ya gwika maundu mangi ni no hoe muno affirmative action ginya utumiri-ini wa mbeca ta cia CDF nigetha hihi 30% kana 20% cigathie deliberately gwaka young people tondu na ni waka cukuru yo ni waka ni njega no mwana uria urabatara guka hau ni mwana wa young person ni arabatarwo uniform ni arabatarwo go supplement government effort mwana ucio ugacoka aumeku so sort of kuga atiriri to concentrate also on software nigetha to support our young people tondu we know where the problem is tutigikona ithu turawiga statistics cia unemployment andu aria unemployed ni it is the young people tithwe ni andu aria ni young people koguo twikire mikakati tondu andu acio riu andu ni maugaga githomo ni giacokire thi githomo giacokire thi especially ginya icagi-ini giki gia primary school niki ni tondu mami riria ari muciari riu aciari aria mekuo ni aria twathomaga nao hihi magikinya 6 or magikinya 7 tha ici ni ciamani wa bodi wa cukuru iyo acio ni ciamani wa bodi ni thiaga warora mundu ucio guo karigwo mundu ndamuonete ndona riu wakora andu acio riu nio me in positions of responsibility riu kuria maturaini nio tondu riu weri ona na githomo giaku na maundu maku mothe ri ndwigithi gugituika ciamani wa bodi hau tondu ndukiri na mwana kuu andu aria mena ciana hau na PTA acio nio magutuika atongoria a cukuru iyo kiagei kumanyitirira as young people tondu ni young people hihi mataonire opportunities cia guthoma kana hihi gugituika uria gwagithire especially guku Nairobi ni no hoe muno thirikari ikorwo na affirmative action tondu tukorwo na affirmative action ya thirikari ya atumia guteithiriria atumia na guteithiriria maeneo mana kuria north eastern nako it is time for affirmative action ya youth na ti affirmative action ya kumahe positions igire cia bunge ni ugai-ini wa mbeca reke gukorwo na mbeca ciragayo ici ni cia young people thiini wa CDF togo ndijigwa ni kuri ati percentage fulani itumike gwaka mashukuru itumike gwaka mashukuru ni tondu ariri ni government ni thirikari national government nio ira ugogo nigetha CDF yake mashukuru nigetha the central government run away from its responsibility ya gwaka mashukuru. How about if young people decided ati ona ithu mbeca-ini cia CDF we want to have a stake like 30% ya mbeca ici cithi hari young people, what will that do? Ona insecurity iria turarira uhoro wayo ni gucoka thi tondu mwana ucio reke ngwire ataona maciringi cio 200
na nĩ etereirwo nĩ mũtumia na mwana cukuru ndiramenya ũrĩa gũgũikara no mũhaka twĩrane ma ndiramenya ũrĩa gũgũikara. Okay. Daktari Margaret haha tuga nĩ ciana ngiri 143 gũthiĩ na igĩrĩ na gwakĩrwo ũhoro ũcio wĩgiĩ the placement ĩno ya college Kenya College and University placement wamĩta KUPS. Yes. Age nao tũgĩka atĩa nao na hena aya na njũĩ mũthoni no rĩcoka twĩre tondũ wĩ Nairobi rĩ wageria gwĩciria andũ a ngiri magana maya merĩ maratuĩka magĩkorwo moreire kũ no ngĩcoka kũrĩ we ndagĩtarĩ ngeuria atĩrĩrĩ ici ingĩ nacio ciana igũthiĩ kũ rĩu kuma rĩu ci 143 C+ gũthiĩ na igũrũ acio magũthiĩ university ĩgũcoka na thĩ na cio ciana icio opportunities ciĩkũ ucoke ũndeithie kĩũria ndũraga ndĩyũragia atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa ciana ngiri magana mũgwanja rĩu ci ciothe nĩ irekire kĩgeranio thirikari nĩ ikaraga thĩ kana nĩ kũrĩ systems cia kuga atĩrĩrĩ arĩa nao mekire 2019 rĩ ngiri magana matandatũ meko arĩa mekire kwa mũhiano 2010 ciana iria ciekire form 4 2010 itũraga kũ cia class 8 itũraga ona kwa twero nĩ harĩ percent transition ana ũtone marĩkia rĩ nĩ kũrĩ njĩra hihi batie gũkorwo cieho cia kũrũmĩrĩra harĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ psychological issues irĩkũ igũkorwo rĩu ikĩyumĩria kwa ihinda rĩrĩ. Thengio ndĩraimagine system ĩrĩa ndariganĩrwo rĩtwa rĩu ĩrĩa education system ĩra track mwana akoragwo na registration number ĩmwe kuma nursery all the way nginya university rĩ etagwo management tũkũmĩririkana. Yes system ĩyo rĩ rĩrĩa ciana icio iga transition ithiĩ nginya university rĩ nĩ tũkahota gũ track wega na kĩũria kĩu ũroria no ciana icio ciĩkũ rĩ maybe from that system nĩ tũkamenya ciana icio kũrĩa irĩ but right now rĩ gũtirĩ na database ndĩritũ ĩngĩtwĩra atĩrĩrĩ ciana ici ciekire 2010 uguo rauga rĩ kana ona ici cirekire kĩgeranio kĩa form 4 2018 ona 2010 nĩ kũraihu rĩ meha arĩa matakaptirwo arĩa matathire kana nĩ polytechnics kana nĩ middle level colleges kana nĩ university ciana icio ciĩku ona tũtihotaga gũ keep track ya rĩrĩ marĩkia bachelors rĩ mathiaga kũ nĩigana mathiaga mageka masters nĩigana finally mathiaga mageka PhD tutirĩ tũrahota gũ keep track ona I'm sure no ngĩũria individual university itingĩkwĩra wega transition ya students ao marĩkia ku graduate nĩyo nĩ weakness I think twĩnayo as a country ya kwaga kũ manage data itu wega. However ciana ici 143 ũrĩa tũrauga rĩ ciothe nĩ eligible gũthiĩ university na ti university public very nĩ university nginya private universities iria ci bũrũri ũyũ mwana wothe wĩna C+ below rĩ nĩ kũrĩ also clusters ndĩritũ in the education system ya o harĩa mwana angĩfit tarĩ for example mwana wĩna C plain rĩ acio nĩ diploma students na kũrĩ universities ikoragwo na diploma courses tarĩu Technical University of Kenya kũrĩa ngoragwo nĩ kũrĩ diploma courses na by the way nĩ gũkoragwo na ona nĩ tuonaga rĩmwe population ya diploma students is even higher gũkĩra arĩa mareka bachelors na kũrĩ makoragwo nĩ qualified na nĩ njũĩ Brendan nĩ kwa breakdown ya ciana ciothe kuma igũikũrũka ũguo njũĩ Joan nĩ augĩtũhe tiboyo ũrĩa kũhana kwĩna ciana hihi 143,000 amwe meko-opt gũthiĩ hihi TVET angĩ ma-opt gwĩkwo hihi diploma though they qualified gũthiĩ thĩinĩ wa university na hiyo also twĩre capacity na to mwana wothe ndĩritũ wĩna B+ wendaga gũthiĩ university tombe tũririkane ũguo nĩ kũrĩ mwana ona ũkoragwo na A- ugaga ndigũthiĩ university ndikwenda gwĩka bachelors ngwenda kwanjĩrĩria na diploma na diplomas iria ciĩkuo colleges iria iofaga diplomas in this country ndĩritũ nĩcio cira-run industries gũkũ tarĩa mekaga mechanical arĩa mekaga plant nona pharmacists arĩa mekĩte diplomas in pharmacy the pharmaceutical technologists andũ acio nĩo mara-run systems bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ arĩa mathiaga KMTC mageka clinical officer mageka nursing mageka kĩ acio nĩ diploma level na nĩ mathiaga na maka upgrade na mageka higher diplomas
nĩ kũrĩ arĩa rĩu arĩa matakũingĩra diploma level na C kana some diploma courses nĩ cioyaga nginya C minus, rĩu arĩa me below that, nao no kũrĩ levels ciao cia certificates. Ũkona mwana ũcio rĩ no anjĩrĩrie certificate level, athome mwaka ũmwe certificate kana 2 years depending na program ĩrĩa areka, athiĩ diploma, aume diploma athiĩ higher diploma, tondũ no kũrĩ courses ciĩna higher diploma. Tarĩu courses ciothe cia KMTC rĩ nĩ irĩ higher diploma level, na ciana icio cingiuma higher diploma level rĩ nĩ methaga kũrĩa angĩingĩra oneke bachelors na agakorwo rĩngĩ nĩ kwĩna credit transfers. Koguo gũtirĩ mwana ndĩritũ ona ũrĩa wĩna D ũngĩagaga course gake angĩka. Ona ũrĩa ũkwaga gũthiĩ college, akiuge areita college, nĩ kũrĩ nginya tarĩu nĩ njuĩta KCB Foundation rĩ mena KCB Foundation rĩ kwĩna courses maraofa cia short courses cikaofo ta makanyitanĩra tarĩu ta Technical University, ũgakora nĩ mararehe artisans, akarehwo for 1 month agathoma, akauma, agathiĩ industry akaplacewo, agoka akarehwo another 1 month, agacoka agatwarwo industry akaplacewo, na at the end of the day mwana ũcio agatuĩka absorbed. Koguo gũtirĩ mwana tũngiuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mwana ũtangĩka course for as long as mwana ũcio nĩ arĩkĩtie form 4, ona okorwo egũthiĩ hair dressing, ona okorwo egũthiĩ garage ĩrĩa ĩ hau in the neighborhood, mwana ũcio no athiĩ na athome kĩndũ, gũtirĩ mwana ũtangĩthoma bũrũri ũyũ. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ no mũhaka Margaret athiĩ university nĩgetha ũkũiguagwo gwitũ mũciĩ rĩ kwĩna mwana wĩkĩ wĩ university. Ti mwana wothe ũkoragwo material ya university. Nĩ kũrĩ ciana ci performaga gũkũ thĩ mageka these other mid level colleges magathiĩ na ciana icio ika end up gũtuĩka very successful in life. Tarĩu ũngĩthiĩ the big manufacturing companies rĩ ũgũkora arĩa mekuo mararan plant icio ũguo ndĩrakwĩra rĩ nĩ acio mekire diplomas na acio mekire higher diplomas. Ũgakora supervisor rĩ no ngawe tu wekire mechanical engineering, no andũ aya ũngĩ othe methi wake mekite higher diplomas. Koguo reke tũtige kũhe ciana pressure atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka ũthiĩ university nĩgetha ũiguagwo nĩ wathire university. Ona no ũtware mwana university athiĩ eke course we wĩ mũciari ũreciria atĩ nĩ course very prestigious, mwana ũcio akĩ graduate ndĩritũ kĩakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwendaga ĩno, rĩu ndĩrenda gũthiĩ gwĩka music na gũthiĩ gwetha kũrĩa gwĩka music at certificate level, tondũ ĩyo nĩyo passion yake. No ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ mwana arĩkie class 8 ahĩtũke athiĩ a national school kana athiĩ extra county school ahĩtũke athiĩ university a graduate. Ti mwana wothe ũrũmagĩrĩra trajectory ĩyo. Tutanaikĩria Muthoni hena MCA wa kũrĩa Kiambu auga atĩ ona the daughter nĩ ara rumega kaundu kau ati ka mbeũ njĩthĩ atĩ tũbatiĩ mũno gũtindĩka. Ũhoro ũcio wa diploma wagweta atĩ naguo nĩ wa bata mũno. Tutanaikĩria rĩ andũ aya ciana ici iratuĩka nĩ ciagĩte 200,000 rĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ tondũ we ũkĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi rĩ wahota gũkorwo wĩna sample njegega nĩ tondũ wĩna informal settlement na kũrĩa kũngĩ gũtuĩka ciana atĩ tondũ covid nĩ yoka, tondũ ũkĩrora president mũno nĩ ekĩrĩire mũno ũhoro wa transition 100% transition kuma class 8 ukirore kuma riu 1 uguo ure kurakithie na grade gutiri handu ciana icio irakĩurĩra tondũ gutikĩrĩ na marĩhi mena kũrĩa marĩ. No nĩ kũ ciana icio ingĩkorwo ciũrĩire? Eke njuge atĩrĩrĩ no itanamba kuga ũguo rĩ, reke njambe ngwete kaũndũ madam agweta haha ka atĩ kuga the craze ya kũgĩa na degrees. Ta korwo uma na ngathĩti ũmũthĩ rĩ ningĩ akwĩrorore harĩa ha mawĩra mawĩra marĩa mothe matangathithĩtio standard kana nation, warora wakora wĩra ũtaretia degree hau ũnjĩre mawĩra mothe marĩa maretio hau irrespective of whether ona marĩa mwanagĩrĩra ta county ona mothe no mũhaka ũkorwo na degree. Wona tuthiĩte mũno tũrauga ũhoro wa masters rĩu kwanza nĩ twatiganire na degree. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ thirikari in terms of policy making tutingĩhota hihi rĩ kũ regulate what the private sector does. No mawĩra-inĩ ma thirikari rĩ no tũhote kuga atĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũrahunjia tũkauga atĩ to mũhaka gũkorwo na degree rĩ, mawĩra maitũ ithuĩ nginya public service rĩ
turarega kuhe andu aya a diploma na fazi niki nigetha makure uguo mundu na mushara wake ni agethomithia agie na degree iyo tondu ni kuri mawira matarabatara ukorwo wina degree na nie ni njui kwi mawira utarenda gukorwo wina degree tondu na toguo madam marauga nima colleges, the diploma colleges, they are very thorough. Koguo kora riri policy ni tufailite oro-ini wa policy ri ni tufailite the young people tondu turahunjio turera young people atire thie TVET thie middle level colleges no ithu guoka nigetha ku enforce nigetha the market accept andu aya twatumire mathi kuria na kuria ri tuka fail. Koguo kona atiriri niki gitumaga muciari ona kirite uguo atware mwana wake kuna. It is based on demand. Ni prestige. Na demand ya ate auma ri ni likelihood ya kuona wira. Koguo ikoro the government dira create demand ya certificates ici turera andu mathie makoe ri nogi na the government ni the biggest employer. Tarihe muthuri utwikagira a plumber etagwo Ochieng no mwathaga mieri eri ni uri busy ona yakwa kwa thimu yako naigua kuria arakwira aria ngari kwa governor ng'ania anga kwa engineer ng'ania anga kwa na wa mwari nake akwira we athomire diploma Kisumu Polytechnic gwiciwe ni kwina nyamuteo ikuria ugucokagia kiria thamu hino kitugwico kitondu kai kaundu warehe ri kiria gia ciana ici ingi wakora riria ndana understand president akiaria horo wa big four agenda ri nyonaga TVET ari cio enabler cia big four. Yes. No riu ngeuria atiriri thaici ungirora thaici andu marageria kurora ciana ni kuiguthia toguo twagweta ati 143 acio mathi thina universities no keuria policy ri tondu ni njui ni ukindiraga na horo wa policy ri iha ni gukuga atiriri kwina TVET ciana citu ni ukora riu mwana ni arauga metagwo ndiuka metagwo champions ya TVET ati mwana ni agete A kana B no akaopt kuga ni ndiguthia university no ne nguthia TVET riu ohoro ucio uraria ni horo wa mana niguo ndirauga atiriri in all this and I hope andu aria mari thirikari na mathikire in all this mundu ro tufiirite ri ni mundu gwitwo thirikari tondu mundu ucio ri niwe woire kindu kiari kiega muno gitagwo Kenya Poly akimitua kindu kigitagwo Technical University kore na ndukuhoro ndagitari no kwaria ona Jomo Kenyatta kindu kiari kiega Mombasa Polytechnic ko riu ucio ciothe ni fourth floor ciothe guku Kenya ngimba ni university ubethe Kenya Science ne turaga yetagwo ate yatukie university maya mothe marekeka thirikari ikarire giti ikiraga mbeu njithi muthie colleges na technical training colleges kuu no mukoya mukametwo university riu kindu kiria kuria andu marerwo mathie young people marerwo mathire ni indo citagwo polytechnic poly Diko chitwa innovation centers. Riu ni wacenjia ri twagamita innovation center. No uri wa mirumiri ni mbeca iriku warumiriria nacio. Warumiriria na advancement iriku. Ndwambe tucokerie Kenya Poly nigetha tuone goodwill iria we nayo. Wambe because these colleges had their role. Urenda kuga horo wa TVET. Ni ndi muciari tha ici mwana wakwa ena B- kana ena C. Ndi kumutwara anthropology na because it is the truth. Ndaguthie gwika arts university reke ngwire ciaheirwo rutha rwa kuhingura all manner of courses ciothe tu riu kona muciari ucio ri na turari na thina uyu ukona andu ni mathoma miaka 5 marathomete engineering ndiraririkana ni university iriku government ikama supervise for 5 years mugathoma mugacoka mukaheo verdict ni igoti ate degree yo ne substandard null and void na ni null and void maka ku register ni engineering body riu gori atiriri hathara yo ri ni yao muciari na mwana wake nio materwo tha ciao ate mwana ni athoma muciari ni ariha na coka twika ati we nduri engineer nduri engineer na kuringana na ithimi horo cio tondu igoti ni riatua na kwina body etagwo former commission for university education kwe acio ni kwina wagi wa woigiririki thiini wa sector ya githomo na maundu ma no muhaka tumarie hatari mundu kuga ati anga ni urahura thirikari kana ni ureka atia tondu ni ciana citu cirorira tumeraga igatwitikiria maundu mamwe no nginya tukagweta no muhaka tuge nigetha riri haria hangireke hareke twagirire gwika atia ni ruo thirikari angikorwo wina ma middle level colleges ni the future oya mashukuru mamwe tondu tha ici kwina university ciothe it is not everybody we don't need degrees for everything
tutirabatara degrees Kuna nginya university imwe iratuĩka atĩ ona nĩ ikũhinga. Tucokerie Kenya Poly, tucokerie get back to nigetha riu tuone goodwill, nigetha mwana agĩa na B akahota kwĩra mũciari no niĩ ndĩrenda gũthiĩ Kenya Poly. I want to go and do those courses that existed hĩndĩ ĩyo, because I know the graduates at Kenya Poly are 10. I know, and the quality na Kenya Science icio ũragweta. Tamborũgamĩrĩo hau atĩ Big Four super enabler yayo nĩ TVET. Nĩ kuga atĩa ka hino ndeto tũragemereria. Ningĩ hena ndagĩtarĩ tũraragia nake akanjĩra atĩ we may not need atĩ ndagĩtarĩ aingĩ. Tondũ rĩu ũngĩrora ciana iria irahĩtũkire rĩ, ũrathikagĩrĩria maragweta ndenda gũtuĩka engineer, ndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, ndenda gũtuĩka wakiri. Nake kĩngĩ magwetaga. Haya. No twaria na engineer maranjĩra atĩ ona body ĩrĩa ĩramaregister ndararirikana ya register engineer tondu maundu maingĩ rĩu marekwo nĩ macini. Maundu macio mamwe ũragweta nĩ maybe rĩu ciana ibatie gũkorwo igĩka AI, artificial intelligence. Harĩ maundu marĩa atĩ ũngĩthiĩ ta rĩu China courses imwe gũkũ atĩ tũrakenera itirekwo kũu tondu maundu maingĩ marekwo ũhoro wa waki wa manyũmba na kĩ moirwo nĩ macini tene. Hiki no kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũria nacio ciana citũ nĩ gũkorwo ikĩmenya thĩ nayo yerekeire nako. Hihi nĩguo policies icio ũragweta rĩ ikorwo iki-align ciana citũ ũhoro wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ mwana ndarathomithio gĩthomo tu gĩa kwandĩkwo kana kũiga wĩra Kenya, no nĩ kũndũ agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa global village. Tũkwamba gũikĩria twĩna Janet Muthoni Ouko na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Margaret Mbothe. Hena mũndũ wanjũria atĩ ciana nacio ithiĩ mathukuru. Nĩguo tũgũkorwo tũkĩ-address onake minister. Atĩ tauga kwa mwana nĩ ta wa Gandu. Na njũĩ wĩna meciria hihi mena ũtiganu. Mwana ũcio okĩraga rũcinĩ, kairĩtu kau okĩraga akĩonaga Bishop Gatimo Gandu Girls. Gatiũ cukuru ĩngĩ. Gathomaga, karotaga. Mwanake nake atũraga arotaga ũhoro wa mang'ũ. Ũngĩ nake Alliance Boys, Alliance. Ũngĩ Murang'a High. Ũcoke woe mwana ũyũ. Atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩhia waganu wa Waihũra ũkabira. Atĩ mũnyugute Garbatura. Nĩ kuga atĩa? Tuikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Janet Muthoni Ouko ũndũ na ndagĩtarĩ Margaret Mbothe. Nĩ conversation irathiĩ na mbere mũno atĩ Tau Kimathi University, Diari University, Jomo Kenyatta University, Diari University, Kenya Science. Nĩ kũririkana tũgĩkũra ũngĩaiguire mũndũ nĩ athire Kenya Science. Twamwĩtigagĩra na njĩra nene mũno Nyeri Technical. Nĩ ciarĩ na space thĩinĩ wa kũririkana andũ makĩgĩrwo Jomo Kenyatta ĩkĩheana diploma hĩndĩ ĩyo atĩ ararĩ kũrĩa kwa Jomo Kenyatta ĩkĩrĩ tertiary hĩndĩ ĩyo. Nĩ kũririkana ta nĩ tuĩka university. Hau niho hihi Dr. Mbothe kũroka atĩ tũngĩthoma meciria ma president yonaga mũno meciria make magĩũka harĩ ũhoro wĩgiĩ university mũno education. Ta kũrora Kenya nĩguo hane hihi China kana Japan nĩ ũhoro wĩgiĩ technicians. Nyonaga meciria make akĩaria ũhoro wĩgiĩ Big Four na ũhoro wĩgiĩ technicians. Nĩ ndatumagĩrwo mbeca iria marĩhagwo mabũrũri macio mathiĩte na mbere either ta Norway ta Japan na kũrĩa kũngĩ, atĩ mũndũ ũcio atanoka kana Jerema atĩ mũndũ ũcio atanoka wambaga kũmwĩkĩrĩra mbeca ciake. Na rĩngĩ nĩ kĩoro kĩhinganĩte akũrĩhia ũrĩa ũtarĩ wona, amwe nginya makarĩhwo makĩria atĩ nginya ndagĩtarĩ. Hihi no nginya tũrĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na nĩho tũroria atĩrĩrĩ transition rĩ nĩ wega kuma class 8 gũthiĩ form 1. No rĩu ciana ici tũragweta atĩ 700,000 ti cia mwaka ũyũ ndera Joan andorere cia mwaka ũcio ũngĩ ciarĩ cigana kĩndũ 600,000. Ũkeyũria atĩ o harĩ mwaka nĩ ta gũtahĩka tũtahĩkaga. No tũracoka na kũria atĩrĩrĩ ciana ici rĩ iracoka gũthiĩ nako. Nĩ tũbatiĩ kũrelook ũhoro wĩgiĩ policy na the job market ya ciana ici citũ na ũrĩa tũramera. Twamera mathiĩ TVET rĩ atĩ rĩu mwana waku mwĩre athiĩ TVET. No nĩ ndĩrona gũkĩandĩkanwo atĩ ũkorwo wĩ qualified na diploma kana high diploma ya TVET ĩtagwo XYZ. Margaret. University programs cigithondekwo kana curriculum cigithondekwo ikĩdevelopwo rĩ cikoragwo ikĩrespond to a need
na nikio ndũngĩkora university ĩrathondeka curriculum ĩtarĩ na demand. Na rĩrĩa gwakinyire ndwaririkana kwarĩ na hĩndĩ ciana ciahĩtũkaga in numbers before hĩndĩ ya CS Matiang'i, ciana ciakoragwo ciĩ nyingĩ mũno ciathiaga universities. Na around that time ũngĩrora nĩguo diploma colleges cianjirie kuoneka tarĩ inferior compared to ciana ici ciothe ngiri na ngiri cirathiĩ maragĩthiĩ gwĩka bachelor's degree. Gũtirĩ program university ĩngĩikara thĩ develop ĩtware nginya gwa Commission for University Education itarĩ na projection ya rĩrĩ bachelor's, masters and PhD. That is one. Number two, ikoragwo ci demand driven. Kĩrĩa market na industry ĩra demand andũ me trained. Hau niho university ũkage kuga nĩ twa introduce curriculum kana twa introduce diploma course kana bachelor's program ĩra respond to kina na kina. Na rĩu haha tũreyũria atĩrĩrĩ nĩ ha twatereire value ya diploma colleges rĩ. Ũguo waziri arauga rĩ arĩa metagia graduates rĩ in the industry rĩ metagia turenda according to them rĩ mũndũ qualified rĩ akinyĩtie level ĩrĩkũ ya gĩthomo. Rĩu okorwo nĩ tũgũcenjia rĩ na nĩkĩo tũrauga ũngĩrora rĩu shift ĩrĩa yũkĩte ya TVET rĩ ĩracoka harĩa twanjĩrĩirie tene. Tũrĩ harĩa tũretha technologists kana technicians. Okorwo nĩ pharmacy kwĩna pharmacy technologists. Okorwo ũracaria electricals kwĩna cio rĩu arĩa marĩa diploma na arĩa marĩa higher diploma, arĩa marĩ draftsmen na kĩ. Tondũ rĩu right now rĩ the shift ningĩ nĩ cenjetie. Industry rĩ ĩkarealize atĩrĩrĩ twĩna so many graduates no andũ acio gwakinya nĩ implementation kana kũruta wĩra rĩ kana perform rĩ they are trained more mahana ta supervisors but not the workers, not the implementers. Tio mararuta wĩra. Na nĩkĩo rĩu marauga atĩrĩrĩ rĩu tũkwenda technologists. Na nĩkĩo rona rĩu thirikari nayo ningĩ nĩ ĩracokia kuuga atĩrĩrĩ nĩ twateire ikinya. Ta rĩu ũngĩrora na okorwo nĩ ũhoro ta wa veterinary medicine rĩ tũtiarĩ na vets aingĩ mũno no nĩ kwarĩ arĩa mathiaga hiti. No aririkana the hiti colleges icio na nĩo marutaga wĩra on the ground. Kwarĩ na agricultural technologists arĩa makoragwo kuo na ti mũndũ wothe wakoragwo athiĩte Kabete campus aga qualify with a BSc agriculture. Kwarĩ arĩa twetaga agriculture kũrĩa icagi-inĩ arĩa marutaga wĩra no matiarĩ na bachelors. Tũkĩrealize atĩrĩrĩ tũrarealize atĩrĩrĩ as a nation arĩa marutaga wĩra rĩ nĩo we did away with them. Tũgĩthiĩ tũgĩcaria arĩa rĩu rĩ nĩ ta line managers aya bachelors, engineers aya architect na kĩ nĩ line managers. No ona ũrĩa ũrĩcora the initial draft ya drawing rĩ ti architect ũcio kũrĩkorwo na draftsman tondũ wĩra wake atũrĩinĩtwo gwĩka atĩa gũcora. Rĩu nĩkĩo TVET iroka na nĩkĩo mũciari wothe ingĩra mũciari atĩrĩrĩ tiga kũrora atĩ mwana wakwa athiĩ eka diploma nĩ mwana inferior. In fact ũcio weka diploma in architecture kana weka diploma in civil engineering mwana ũcio nĩ ekuona wĩra mbere gũkĩra ũrĩa wĩkĩte a bachelor's, a BSc in civil engineering. Nĩ tondũ wa shift. Na mistake ĩrĩa tũramake ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ ta aciari na twĩ society rĩ tũtirenda kwĩ-enlighten na changes iria ciĩkuo in the world. Noyo maũndũ mathiaga magĩcenjagia ithuĩ tũrenda gũstick harĩa twari. Rĩu ona nĩkĩo ndĩrera mũciari atĩrĩrĩ ndumagane na mwana ũcio waku mũthiĩ university mũthiĩ mũũrie atĩrĩrĩ nĩ course ĩrĩkũ njega na nĩ course ĩrĩkũ rĩu market right nayo ĩra demand mũndũ professional mũndũ ũra understand atĩrĩrĩ ona demand in the market right now rĩ ĩhana ũũ. Demand in the market right now rĩ ona okorwo nĩ ũgwĩka medicine rĩ wakinya specialization rĩ thiĩ wĩke specialization area ĩno tondũ area ĩno nĩ flooded tigana na ĩno. No rĩu andũ ndiritũ rĩ maikaraga mũciĩ mathiaga internet Google-inĩ na aciari tũkĩenda kwamba gwĩtua a bit ignorant
ati ndurenda kumenya muno tondu tugaga generation iria ikuo riu ri tutira catch up nayo umagara mucii thie university or technical university of Kenya mwana ni qualified gwika bachelors ya civil engineering thie wikare thi na head of department wa civil engineering reke akuhe value ya diploma in civil engineering na bachelors in civil engineering na tikuga mwana uyu ajiriria diploma ri ndageka bachelors na ndageka masters na ndageka PhD. But right now, the shift ni riri TVET. Na nikio ono cio wina D ena place yake TVET-ini. Gutiri mundu mwana ungiuga ono cio wina D ati ndariga college agithii. Nikio urona riu na thirikari irathi ika partner na okorwo ni mundu wina farm nene mareka ngirigaco kuria kindu noko ni mahua na kiri mugunda wake magathi ma county government maga contract mugunda ucio ugatwika ta demonstration farm nigetho na youth aya turuga ri no mathie kuu na ni meguthomithio ku practical no ririkana kwari na waruhiu na ciari demonstration farms kuria andu mathiaga ukona model ya ngirigaca wega ni kuga atia riu nikio urono na county government okoni ta department ta agriculture riu ni iracaria andu area iyo magathi riu magatwika nio ono korwo ni youth acio ma form into a group ni magutwarwo kuo na mathomithio ndiri tureke tutwike a nation ira seek knowledge andu maumagare mathi ma seek knowledge na wethe knowledge kuri andu aria mena the right knowledge. Ndakorwo hena muthuri no ndimwetaga mwanake to ni hindi turakenda gwitwara indo akigia na mondo etagwo Dr. Gakonyo agigika is a dental surgeon no arora thoko thiini wa thi akiona thiini wa Africa ngwiciria matikirite andu atandatu ala mekite implantology kwa ithia South Africa agika ciguo arageria kuga ati riu to kuga ati urenda gwika dental surgeon kana medicine kana dermatologist no hine kurora niki kirekwo na muno ati kindu gitegwikwo na machine kwa tuika ati no uthinjirwo South Africa na mundu wa Israel kubatara tu gutumira AI hingo cia manimo muthoni maundu maria ciana cibatie ati magietha council magietha ugi methe kuri andu aria maramenya uria thi ikaire no tutanorerwo he kaundu gaka ngukuritie ciana ici cieko ciana 200,000 ciana ngiri ndona ganga ciana ciothe ithuikane milioni 14 tugitara marari 700,000 acio ni form 4 gicoka na thutha o mwaka ucokeru ume ningi kuma class 8 ijoka na thutha ciana ciana makiria ma milioni 10 na kindu ciana 200,000 gutwika ati itiramenyeka na irio kuria turi ingikorwo cieko kajuge atiriri thiini wa Basic Education Act ya 2013 thirikari ni hetwo responsibility nene muno na ni twaugire hindi oni ndirikanaga ndari organization yetagwo Elimu Yetu Coalition na no ithuĩ twagĩkaga activism ya kuga atĩ constitution ya Kenya ni yauga ni rights ya mwana o wothe guthie through the basic education system uguo ni kuga kuma nathari nginya form 4 tondu uguo riu niguo basic education na wa MDGs na SDGs it's well articulated riu tukiuga niguo katiba irauga koguo maundu maya mothe ni tumekire Basic Education Act ni nigetha minister wa githomo akoragwo agitongorio ni sheria fulani ati tariu no arokio CS no arokio igoti no arokio igoti-ini erwo twire ciana ici cieko na thiini wa Basic Education Act yori igacoka gathie kanyita mundu etagwo cifo chava cifo ti sub cifo ikamuhe responsibility ya ku account for ciana iria itari macukuru mena onyitaniri na head teacher koguo mwana atira cukuru tondu ciana ici 200,000 uroigua ni kuga atiriri ciana iria ciekire 80 ciari ciana milioni 1 kwa muhiano no magika KCSE ri cieka ciana 800,000 koguo ici 200,000 ri cieko ici nicio ciana iria citaramenyeka ciana icio ciathire ku ne koragwo ri wastage iyo ni wastage no agikorwo thirikari ni yatwirire ni mena 99% transition tondu uguo niguo tuonire 99% kuga ati o mwana ni asainirwo form 1 na akiingira
aingĩra form 1 ena namba na under the responsibility ya head teacher. Koguo head teacher ũcio mwana ũcio rĩrĩa agire gũcoka rĩ cukuru rĩ mwarimu ũcio nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna ciana icio citirĩ, they are not supposed to be unaccounted for. Nĩ ciana cingĩmenyeka kũrĩa cirĩ. Toguo tũrerwo atĩrĩrĩ ciana 600 marekire thibitarĩ ciarĩ maternity na nĩ ciakire kĩgeranio. Rĩu koguo ciana ici rĩ he mũndũ wĩtagwo head teacher na cibũ aya andũ erĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩra waziri wa gĩthomo atĩrĩrĩ ciana ciĩkũ nĩgetha agĩtũthomera aratwĩra atĩrĩ tũtira expect atũrie ciũria. County education boss wa tondũ kũrĩ andũ ta acio rĩ wĩra wao ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ĩtaruta county mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire county yothe gĩthomo rĩ rũhonge either kana rwa TSC kana rwa gĩthomo rĩ ũcio ndũkoragwo arĩ wĩra wao. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa harĩa hagũkinya atĩ mũndũ ta minister no oke na atwĩre ndoĩ agakaya kũrĩa ciana cirĩ rĩ ũhoro ũcio ti ũhoro mwega na nĩ ũhoro ingĩta unacceptable. Nĩ abatiĩ go put in place measures tondũ sheria ĩho ĩrauga we head teacher mwana aga gũka thikũ igĩrĩ ũkaripotera cibu ũcio tondũ nĩ ũkĩmũĩ cibu nake nĩ oĩ kwa mwana ũcio agathiĩ akoria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ekũ ĩhĩ ndanoka tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha. Rĩu ũcio nĩ tũkĩmenya nĩ aremwo nĩ kũrĩha ĩhĩ ndanoka tondũ nĩ akuire ũcio nĩ agĩkuĩte ndanoka tondũ nĩ arahikire. Koguo we are not expecting kana arongithia we are not expecting atĩ waziri nĩ agũtwĩra atĩ ndoĩ kũrĩa ciana icio irĩ because there is a system in place. Koguo nĩ gũtwĩra aratwĩra atĩrĩrĩ the system is broken down. Koguo ta kuga atĩrĩrĩ Muthoni ona ingĩkora 300 agoka gũtwĩra ora ũguo mwaka ũyũ nĩguo ndĩrendaga kũmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wagĩtwĩra 300 ndũĩ kũrĩrĩ twĩke atĩa ithuĩ rĩu niĩ ngwĩka atĩa tondũ nĩ we na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ we na ũigĩrĩrĩki ũcio na wĩ na system ndũrerwo wĩcirie ũrĩa ũhoro wothe ũngĩmenya wĩ na system hetwo atĩ head teacher nĩ uge tondũ makĩtaga register yake ũngĩũria register yetagwo cukuru yake rĩ yetagwo yake ĩtagwo nĩgetha mwarimũ akamenya atĩrĩrĩ we ndũnoka thikũ igĩrĩ na gacokia kũrĩ andũ arĩa marĩ angazo na officers nĩ oĩ kwanyu. So we are expecting the CS to be telling us out of ciana ici 200 rĩ ciana 70 ati agĩtwĩra placement nĩ yekwo rĩ selection atwĩre nacio ici atĩa nacio ici irĩ atĩa na nĩguo ndĩrugaga atĩrĩrĩ in Kenya no mũhaka tũkorwo na accountability to that level. No maũndũ maingĩ ithuĩ nĩ tũrekereirie ũguo tu atĩ twerwo ciana 200 tũtiũĩ kũrĩa irĩ wagĩtwĩra ndũĩ kũrĩa irĩ na nĩ ngwenda mũkenya ecirie ũhoro wa ciana icio 200 ta wastage tondũ rĩrĩ mbeca ciaku nĩ ihũthĩkĩte gũthomithia mwana ũyũ nginya haha. Koguo aga gũkinya harĩa abataire nĩ gũkinya icio nĩ mbia citũ ciora head teacher ũyũ ndanacoka haha atwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ marĩnjĩstĩtwo form 1 rĩ mbeca iria itũmagwo cukuru nĩ ciatigire gũtũmwo tondũ aya 200 matiokire kana mbeca icio bado no ciratũmagwo macukuru-inĩ no njĩra ya ũici. Rĩu rĩ nĩ horo ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki na no challenge the Ministry of Education atĩrĩrĩ atĩ the constitution area president ehĩtire ku defend atĩ right ya mwana o wothe the right to education no muhaka we ta minister wa gĩthomo you make sure that o mwana wothe nĩ wahakikisha nĩ aheo right yake na mwana ũrĩa ũtanona right yake you have an explanation tondũ no ũhote gwĩka ũguo tondũ wĩna nginya the Ministry of Interior Coordination ũcio wĩra waheo cibũ nĩ amenye ciana icio ciĩkũ nĩ athiĩ mũciĩ kwao nĩ orie mwana ũyũ ndarĩ cukuru nĩkĩ because even the Basic Education Act nĩ rauga atĩrĩrĩ mũciari no ohwo nĩ kwaga gũtwara mwana cukuru. No gwĩta ũguo nyonaga twana kũririkana ciana cietwo form 1 no ahũragĩrwo thimũ nĩ cibũ kwenda kũmenya kana mwana waku nĩ arathire nĩ aripotire cukuru-inĩ twatigire cibũ matigire gũcaria ciana tondũ aiko cibũ nĩ ahũrĩire akĩenda kuona ndũra ka mwana nĩ ndoete cukuru no kuona tarĩ ũkarigwo mwana tondũ wakora njũria nĩkĩ no ndanyita harĩa okagĩra rĩu rĩ nacio hihi nacio iria class 7 class 6 class 5 nacio hihi ici iramenyeka tondũ tu itineka kĩgeranio nacio ingĩkora atĩ nĩ irorera gũkũ gatagatĩ na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ciana nyingĩ mũno cikũra tondũ thirikari nĩ luzĩte ithuĩ tũrererwo maũndũ ma haha igũrũ ũgeciria atĩ tondũ kĩgeranio nĩ gĩekwo ũgeciria thirikari nĩ ĩraruta wĩra no let us go into the details nĩ tũtuĩke detailed nĩ tũrie atĩrĩrĩ mwana na harĩ kũmenya mwana ũcio aga gũka nĩkĩrĩ nĩho ona tũkũmenyera maũndũ maingĩ matĩ thirikari nĩ ĩroka ĩgatwĩra haha gĩthomo nĩ bure gĩtirĩ na marĩhi no ũgakora levies icio nĩcio iratũma ciana ciage gũthiĩ cukuru tondũ the world over mbeca nĩcio citũmaga ciana citige cukuru mũno
pregnancy ndĩtũmaga ciana itige cukuru toria wĩtania wa mbeca harĩa na school fees ona andũ aingĩ ũngĩmorio mũthĩ magire gũthiĩ gũthoma nĩkĩ magũkwĩra magire gũthoma cia gũkorwo ci ghost no kore ciana namba no mbeca icio nĩ kũrĩo irĩagwo to ciana irakĩgĩako nĩnjũĩ kĩu hihi no ũcokie na tondũ nĩnjũĩ kĩro mũteti kĩu no ũcokie kana wage no kĩũria twageria kũria minister ngwĩciria ũgĩtwĩra kũrĩa ciana citũ igakorwo igĩthiĩ form 1 no twende ũgatwĩra nacio ciana ici na mechanisms iria mũkoragwo mwĩ nacio ta rĩngĩ ndaratwĩra ta rĩu ici cia grade 4 gũtiĩkĩra nĩ ũkĩrekirwo hihi nacio nĩ cigana nacio itaratuĩka accounted macio nĩ maũndũ marĩa tũramũikĩria ithuĩ ti kũhũra no nĩ kũmũgetha meciria mweho na ningĩ tũtanamba gũikĩria ningĩ ũngĩrora thimũ yaku Mũthoni na onawe Margaret ũngĩrora thimũ yaku hena ndũmĩrĩri wĩnayo ya ciana ya cukuru ranking cukuru kĩgeranio kĩrĩa kĩraumire cukuru ihana ũũ ngwĩciria nĩ ngũgĩthoma na gwĩiria ngũkĩhota cukuru ya mbere thĩinĩ wa KCSE ĩrarĩ Kapsabet Boys kuma Nandi rĩrĩa tũthiĩ ũrore county ya kerĩ ĩrarĩ Kenya High School Nairobi Mang'o High School namba 3 Kiambu Alliance High School Kiambu Light Academy Nairobi Murang'a High Murang'a St Bridget Kiminini Trans Nzoia Alliance Girls Kiambu Pangani Nairobi Maranda Kisumu Moi Girls Eldoret Uasin Gishu Fred Kamusinga Nebugoma Moi High School Kabarak Nakuru Maseno School Kisumu Asubi Girls Homa Bay Kisima Mixed Nyandarua Farisho Boys Kirinyaga Starehe Boys Center Nairobi Kagumo High ndaiguire agwetwo nĩ minister atĩ rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũcoka macukuru marĩa magwetagwo Kagumo High School Nyeri Nairobi School Nairobi ndiĩ ndaigua no Loikido High School Kisii Kiage Tumaini Kisii Moi T Girls ona ndiĩ ndamĩigua Kerisho St Joseph's Chepterit ndiĩ kana Chepterit Nande Agoro Sare Homa Bay Bishop Katimo Girls nĩ wahutio handũ mũno Orero High School Homa Bay na Light Academy kwaja ta Nyeri gwethaga Nyeri High School ndinakorwo ngĩkĩmĩona hihi rĩrĩa minister araugaga atĩ Dr. Bothe akiuga atĩ tugerie gũcoka kũrĩa twarĩ mana macukuru ranking ĩno rĩ tondũ nĩ mahithaga gũtwĩra nĩ cukuru ng'ania o ũrĩa kũratuĩkaga atĩ rĩu thikũ ici andũ matiatinda magĩpride atĩ private ng'ania nĩyo ĩrahĩtũkia mũno nĩ wonaga matigwetagwo we rĩrĩa ũrarorire ũrona cukuru ici rĩ nĩkĩ ũronire tondũ ici nĩcio ciana iria rĩu igũka kũrĩa mũrĩ warora macukuru macio kaunti spread ĩhana atĩa number 1 warora ndĩronire the nĩ twarĩa US gũkoragwo na university ciĩtagwo Ivy League universities na ici ingĩ atĩ kũrĩ ta rĩu ũngeria na mwana wakwa wĩtagwo Kĩnuthia rĩ ndirakĩni intimidatie aunjĩraga atĩ university nĩ igĩrĩ Kenya tene Nairobi na ingĩ nĩguo ũrageria kuga warora ndĩronire rĩrĩ nĩ kwarĩ iria no tũgĩciĩtire rĩu the Ivy League National Schools iria ciarĩ national the Oxfords na Harvard yes kamwana ndakorereire Mang'o laini-inĩ tũgĩkoria warĩkia gũkũgathia kauga Harvard watũtiambaga kũnyita nĩ atĩa karoiga kamwanake karĩ ho gakuma Meru thiĩ na mbere urona cukuru iria ciarĩ kuo rĩ the Murang'a High the Nyeri High the Kagumo ciarĩ provincial schools but ciarĩ ngumo ciarĩ igweta of course kwarĩ iria Alliance na Loreto na Kenya High na Starehe na Maseno School Limuru na Maseno School ciarĩ igweta Lenana School Nairobi School Mary Hill ciarĩ kuo iria ciarĩ igweta arafu rĩu gwakĩrĩ the other schools nĩ kwarĩ nationals na kwarĩ provincial na kwarĩ district schools na kwarĩ Harambee schools na nĩ kwarĩ na iria ciarĩ mixed kwarĩ kĩrathi kĩa Harambee na kĩrathi kĩa public one
urona effort ya macukuru riu going back. Okay, ni tuonete ka face ka before CS Matiang'i uria gwathiaga na riu ni turona cukuru ciratuonia atiriri effort riu ciana nginya ciana willing guthoma tondu shortcuts ni ciahingirwo no menya ni kurakoragwo na shortcuts igeranio-ini maundu marakoragwo kuo riu ukona cukuru ciena arimu committed guthomithia aciari mara partner wega muno na arutani na ciana igakorwo i teamwork na nikio urona riu ciana icio ri na cukuru icio ri ni ciukirite tondu we are going back haria twari hatiari shortcut githomo ni hard work piece riu turona system ya riri hard work ni system turambiriria kuona ni system riu turanjiriria kuona hard work na system ya hard work ri ni tondu riu ona waciari ri ni metikirite kurutithania wira na arimu hena that partnership. That is one. Number two, ni turona riu onokorwo ni the county governments na the national governments riu ni metikirite go support onokorwo ni infrastructure CDF kana whatever other funds that allocations cikuo guthii ku build infrastructure ya mashukuru in whatever way onokorwo ti effort onokorwo funding iyo ti nene but at least ni turona effort iho. The other thing ni turona mashukuru riu they are more open also mashukuru ona gwetha okorwo ni ta counselors guthii mashukuru kwariria ciana ina ku open up ciana to opportunities cia maundu mangika atia magiteithia ciana. However Ndiritu, the risk iria iho ni riri ciana ici ciothe ri July cigukorwo university haha turuga atiriri ici ni tondu hena closed supervision, very close supervision na monitoring for as long as mwana ucio cukuru ni joe muthoni riria akauma high school oguo freedom okay akinye university that is a totally different challenge. Ni gukorwo ugitwira atiriri expectations either ta college kana university ni kuga ati tondu ciana ni ciakorwo ikiuma na dio ka hi muthoni kwa njira ngwe tondu tuko tugikiria we urona ati taruta mwana uyu uratongoririe Murang'a High School guciria aumite guku Nairobi, one of the informal settlements. Yes. Tondu ngiraiguire kiugo ritwa tutiaga kugweta ritwa wagweta ritwa nikuona o mundu umite guku no gacoka kaigua raumite na guku we warora maundu maya ri ni kuga ati tondu hena conversation na muno koretwo kirima-ini kirima ni Mount Kenya ni ngoretwo ngicemania na ndokore makiuga ati o county nacio na regions icokie resources guthondeka macukuru mao no tigutwika ati kuota ciana cia kungi igoka to tau ni nakora tau ringi mundu kwa muhiano tau mwana urenda guthie hihi Kagumo ri agagwetwo ri and I can bet etwo nja wa Nyeri ukora mwarimu muciari ucio ringi ekung'ang'ana nginya atigirira mwana ucio ningira cukuru onaka tigiria arendaga ugakora ati kwina mieke iraiywo muno tondu ni kwikaine ciana iria maita maingi cie thiini wa Mount Kenya cietwo nja wa gitaro giki aciari matitwaraga no methaga no ni gukora kwina ciana taugo na ici imwe national gukora mwana wina 340 aumite matura mamwe either ma Northern Kenya na kana kuria kungi wakora ena mweke aheo no still kwina ciana irari thiini wa neighborhood itana heo mweke hihi ukiona face ino ni kuga atia ni andu make macukuru mao muthoni kaguguthi atia ni list ino kwanza ri ndi mundu koragwo na thina munene muno na list ino tondu list ino ndamirora uguo ni ndi ndu iranjira tondu mwana wetitwo Kenya High ari na A akiingira kuu koguo expectation yakwa etago cream de cream ni aume ena A yo na expectation that is the expectation waigira wina A koguo form 4 ri no umire wina A mwana ucio ona angiaka guthomithio anengerwo mabuku tu ni mwana ibo ni kanyoi koguo ri ni ona wauma wina A ri ici ri no ti news because it is the expectation anyway ucoka ukore mwana ucio wari na maxima kana mana ndigwicia ni kuri cukuru njega ta Kenya High guku kana bururi mugima thuguka mathukuru maya me haha ri they are the best schools in the republic
na infrastructure wise thiĩ kũu ũkore arimũ mena kĩndũ gĩtagwo over establishment nĩ kuga mena arimũ nginya angĩ aspare macukuru maya mena arimũ the best tondũ head teacher wa Alliance kana Kenya High athiaga TSC, they should correct me, akauga agapoach mwalimu fulani mathiaga through the minsco makauga Maranda niko ĩratongoretie kana gacukuru kangi kanini niko karatongoretie chemistry marenda kũheo mwalimu ũcio na makaheo mwalimu ũcio. That is what is happening. Magare kũrenda ndagĩtarĩ macaria koguo mwalimu wana ũyũ rĩ, I mean ena every necessary environment ya go perform. Koguo hari nini, this is not news na hatirĩ wĩra mũrute haha, but there are schools cira struggle, ciana itarĩ na thitima na maĩ na library na lab matirĩ. Mwana ũcio ingĩrire na maxi 240 agacoka mwana ũcio akauma na B. Those are the people we should be celebrating, and neo direction ĩrĩa tuoete, because maũndũ maya ũrona rĩu makwambia kuga atĩ nĩ wa rank rĩ nĩmo magũtũcokia harĩa twarĩ, tondũ nĩgetha rĩu mahũranĩre gũkorwo wĩ namba ĩmwe rĩ hau nĩho ũici wa igeranio waumire. No twambĩrĩrie ũũ, this is how we got ourselves harĩa tũrarĩ, nĩgetha list ĩno ĩkiuma ya ngathĩti-inĩ niĩ ngorwo ndĩ namba ĩmwe, tondũ namba ĩno ĩmwe ĩna maũndũ maingĩ ĩkuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũciari ũikarĩte thĩ sofa set-inĩ handũ nĩ kũran arora Maranda ndio ulikuwa na mmoja haya na mtoto wangu nataka aende Maranda. Kĩrĩa hihi tutanaingĩria ngwendaga ũtũteithie mũthoni-inĩ rĩrĩ ngĩrora ngwĩciria orientation yakwa ĩroka kuma kũrĩ njĩra ya kuga atĩrĩrĩ guokire ata gũgĩtuĩka macukuru mamwe nĩ makũra gũkĩra marĩa mangĩ, tondũ harĩ ona itemi rĩa Kenya High harĩ itemi rĩa effort fulani either kana nĩ aciari kana nĩ county wakorwo nĩ ta Mangu High School kuri ona itemi rĩu ngeuria atĩrĩrĩ kai counties ona citangĩkĩra kĩra macukuru mao cikĩra more resources, tarĩu ũrakora atĩ mbeca nyingĩ iratuĩka irĩ ciagwo thĩinĩ wa county ciũkaga gwaka manyũmba gũkũ Nairobi, ũkoraga ona andũ matonga kana magunĩka kũrĩa matũũra-inĩ marenda o gũka kũ invest thĩinĩ wa Nairobi. No tuge atĩrĩrĩ mwana wothe qualified kwa mũhiano ta rĩu Nyĩrĩ, njarie ũhoro wa Nyĩrĩ thaa ici na nenda gũthiĩ kandi cukuru ĩtagwo Kagumo, ndĩona haha Kagumo, yes Kagumo High number 19 na ndarĩ qualified, nĩ ũbatiĩ kũnyima mweke wa gũthiĩ Kagumo ũndware nja wa Nyĩrĩ. Rĩu nayo Kagumo ĩkĩtio ũguo rĩ ĩna nafasi cigana ndaheana ĩnĩ kwa mũhiano ũgakora ĩna nafasi ta hihi makũheo ciana 600 ndio makũheo capacity yao ya form 1 kwa mũhiano nĩ ciana 600. Rĩu hena capacity ĩrĩa cukuru ĩyo rĩ ĩngĩoya. Nĩ ndĩranyita kĩũria gĩaku mũno gĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ mwana na nĩ ndonete ta rĩu gũkũ Nairobi rĩkĩheane gũkũ mũhiano wa gũkũ Nairobi nĩ tondũ wa push ĩyo ũrauga rĩ ya kuga atĩrĩrĩ mwana ũrathomeire primary school jirani ya Alliance rĩ kwa mũhiano rĩ nĩ tũkiuga Alliance ĩroya 400 agĩa 400 rĩ ekũgirio nĩkĩ aingĩre hau Alliance. Tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩthondeke ibasi ona day wing, tondũ mahĩtia marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa Republic of Kenya nĩ kũ limit capacity ya macukuru to the bed space. Tukuga atĩ tondũ twĩna marĩrĩ 1,700 tu rĩ icio nocio ciana iria tũngĩoya, notwithstanding cukuru ĩyo rĩ yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 30, no tondũ tuuga atĩ twĩna marĩrĩ 1,700 rĩ tukauga rĩu capacity ya cukuru ĩyo rĩ nĩ marĩrĩ macio. That is a big mistake. Na wathi kũndũ ta Uganda tondũ na gwĩ ciana nyingĩ mũno ciuma gũkũ cigathi form 5 and form 6 Uganda nĩ ũkoraga cukuru ĩmwe ĩna ciana 7,000, one high school ĩna ciana 7,000 no ĩna capacity ndoe matiramĩpeg na bed space ota universities wamĩpeg na marĩrĩ kwĩ complications nyingĩ mũno cigũka tondũ na gũkĩiga ici nĩ ciana cia andũ agima kũmaiga hamwe kũmahe irio ũrĩa megũthambia discipline na kĩ ũkona twamĩpeg na bed space rĩ kwĩna capacity tũtangĩhota gũtake. No rĩu ngũrie atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkũgiria tũkorwo na day wing tuge Alliance and its quality nĩ twaka ithuĩ county government ya Nairobi nĩ twetĩkĩrio tondũ twĩna thĩna biũ county ya Nairobi tautahana na skulu nĩ ngataika 200 tutiheo hau ũguo county government ya Nairobi twake stream itu ciana cirĩ inukaga tondũ iko mwana aratũrĩte 8 years ainukaga mũciĩ ainukaga harĩ thaa ici nĩ mũnene rĩ atũkeherie boarding schools tũcitue day mũico biũ harĩa tuthiaga mũico harĩa tuthiaga rĩ tuthiaga kweheria day schools. At the end of the day thirikari no mũhaka ĩgetĩkĩra atĩ boarding schools are a waste
nĩ waste. Number one, nginya aciari metikire ati boarding schools are very expensive even tondu warora ri the government program is that free day school ri ni free. No watuika ni guthi gukoma kuu ri ugatuika school fees ri ni ngiri anga 50k, so it also kicks out a lot of children. No tungihota kweheria mentality ino ya boarding ri, because even in Africa ngima Kenya is leading. Ni ithuĩ our basic education system ni ithuĩ twĩtĩkĩtie in boardings so much gutire bururi ungi tiga guku gwitu Kenya. And even when you go abroad, even in Europe and even in the USA, gutire and we really need to work on that nigetha riri tuhote kuoya andu aingi ko kaukare kuigwaga ngiuga ati kana keriragiria guthie kagumo na nikahituka ni kagena max icio ri gathie kuo gatika limitwo tondu kagumo ire limit na riri ati twina mariri maigana ona twina mariri 1,500 koguo iyo niyo capacity itu. It is a loser mentality tondu warora ri andu acio mena lab yumite haha nginya kuu no wathika day school ici ndĩrona ngĩtũgĩria ona labu nĩ equipment ithatu. Bunsen burner ĩ harĩa mwarimu arehaga agacoka akaruta agatwara staff room tondu ndĩrĩ nginya gwa gũikara. Aboroga bya hauda wageithio muno na njuno tuko nginya tukirora maundu macio eka undu ukori wa gweta Dr. Margaret uhoro wigie ati urathomaga ukahurirwo ngengere but riu wathie kana TVET kana college kana university ati riu ucio niguo ni bururi ungi no turicokerera kuri we proposal tone njuyo na andu amakethi no marakirorera muthoni ouko uhoro wa niri twambiririe ko face boarding schools thaici ni ati tukwambiriria o ugo turaria uhoro wigie CBC ri ni ati nayo tukwambiriria ati ciana ici nikota ukarokia mwana waku uhoro wigie security infrastructure or mahana uguo no wageithio ni airetu akuria Gida girls majira ati you are alumni ati na niwe anga muikaririgite wa airetu akuria ne Gida kana ne Gida girls tukicokera kaida gatari haraya ndirikire karito ria mwisho oro igemenya na githomo gitu thiini wa bururi witu wa Kenya tuna Janet Muthoni Ouko na ningi tuna Daktari Margaret Bothe tugaikiria tugicokeria kaida gatari haraya. Tugicokeria riri ikereka rito ria mwisho riu Daktari Margaret heka undu ukorirwo wa gweta uhoro wa ciana cia kihituka kana ciarikia form 4 riu auga ati ningi riu ni kiharo kigeni ni mubira mugeni kuria ni urahuragirwo ngengere ukari yahuragirwo ngengere ugithie toro ni kurai na mabango no riu guku kwina wiyathi no aragerio hanini hihi akorwo aikomaja tukuringana capacity ya universities kana college nyurakeinuka kwa maituguo kana kwa babaguo no wina wiyathi hau agweta uiga ati ni mwahitukira haha o niguo kuhana no kwina gikiro kingi riu ciana ici iroka ku either TVET either universities Digital one na njire muciari atiriri mwana ucio ti mugima mwana ucio kuma nathari aturite a program itu akorwo na timetable iramwira kuma haha thi haha iga mabuku maya drawer-ini ruta maya tondu hena lesson ni yacenjia na ngengere ni yahura. Ciana iria ciukaga university ri tondu riu gutire university Kenya ingihota ku accommodate ciana ciothe iria ciothe iadmitted to university yo na nikio ukoragwo na bed capacity ya university ni nini muno to tukoragwo tukiassume atiriri ona ciana icio twareherwo university ri ni agima ona ithu tureciria ni andu responsible ni ma prepare to ni acio mauma nao hau kabere o turia mwarimu wa secondary aciragia mwana uma primary ni prepared for secondary life na ithu twiciragia uria wauma secondary nake ni prepared for university life no tugoka makinya kuria tukarealize mwana ucio da prepare to enough na muciari aga ku prepare mwana ucio wake tondu cukuru ici turona grades ici turona ri mwana uyu arathomithio anyite nigetha cukuru iyo korwo na mean score ya 10 point something
nigetha ikorwo i ranking among the top. Koguo mwarimu ucio ri no age time, arimu matire na time ndiritu right now, tondu na ithuĩ aciari no kũnegenia arimu nĩkĩ ciana gũkũ report form ihana grade cukuru no kũgwĩragwa, no gũtirĩ aciari mathiaga kũria arimu atirĩrĩ nĩ mũrathomithia life skills, nĩ mũraruta ciana ici mĩtugo, nĩ mũramathomithia virtues na qualities ici cia life. Gũtirĩ. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩenda kuona report nĩ kwa announce result, cukuru ĩyo Murang'a county rĩ ĩna bacigana kana Kiambu county ina bashigana, no tutithiaga kuria extracurricular area also ciana cigiaga discipline cima activities ini cia extracurricular tutienda ona kumenya uguo tuna atari ku waste time. Ona ciari mero marute mbeca cia drama na cia kiki moga ni ku waste time, mwana ucio ndaguthite gwika drama guthite gwika atia guthoma cukuru iyo. Mwana ucio agiuka university ndiritori agakora maundu mothe ni online ni technology. Koguo ni wega umere ati to nginya ciana ciuke physically cukuru no ciahota gukorwo igũthoma online. Ona aria mekuo right now tirathi ciothe irathomwo in person, irathi iria nyingi theory cirathomwo online ona riu ni undu wa covid. Ona riu ta common units okorwo ni theory classes tito muhaka mwana ucio akorwo ekirathi cukuru cirathomwo online ona riu thaici. Koguo ni abatara laptop, mwana ucio ni kubatara laptop kana mwana ucio ni kubatara smartphone ina internet connection. Koguo ni abatara mbia cia bundles, ni arenda mbeca cia data nigetha agure data bundles. Haya akore atiriri gutire timetable icuritio notice board-ini to university tikiri gukorwo na student portal ati maundu maku mothe ri me student portal-ini kuma timetable ĩrĩa ĩrakuonia unit ĩno no menye rĩu subjects itagwo subjects citagwo units na cia unit codes kuria uramenyerete ni subject mathematics gukurerwo ni wa unit code 101. Teacher Wesonga, yes, ona ndugukora yandikitwo ati introduction ukukora ni unit 101 development room studies number this na timetable iyo online uthio me download. Ni kwandikitwo lecturer ni uriko? Ni kwandikitwo lecturer no kero lecture hall ni namba ici no e online. Riu mwana utaracemanitie na computer handu ambaga kuka akahingicika ndiritu tondu ona rero kwina student portal iyo ndaramenya niki. Number 2, ciana icio cierwo cithie student orientation itithiaga na niho induction ya maundu macio mothiaga hall mugacemanio na inywe. Riu marekwo online tureka orientation online. Tariu rira twirega gwika online ri uruna no itheru ri maikaga nginya mbica cia waganu. No riria arekinya irathi ni cianjiriria ni murerwo mukulogino turahuthira